Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Karũga Nyahururu kũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩoĩkaine ta Soup with a Message Ministry gĩtũnganaga oro mũthia-inĩ wa kiumia na muoroto wa kwaranĩria na gũteithĩrĩria andũ arĩa mahatĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi. Na rĩu arĩ hĩndĩ ya mambura macokanĩire gũkũngũĩra oro ta andũ arĩa angĩ, na makĩria arutani ao makoya mweke ũcio kũmonereria maũndũ matiganĩte ta gũthĩnja na kwĩrugĩra, na muoroto arĩ kũmateithia kwĩhanda ta atindĩrĩri a mĩciĩ. Nĩtũcemanĩtie haha na athuri a tũkoragwo na anake othe nĩ ũndũ wa gũka tũrĩanĩre thigũkũ nĩgetha onao makenere tũrĩa twakeneire ira tũka-decide tũgũre mbũri, chapati, mĩcere, kĩndũ gĩothe gĩkoragwo hĩndĩ ya thigũkũ nĩgetha ma-enjoy na makene. Ũmũthĩ tũramathugundithia skills cia maũndũ marĩa maikaragwo nĩ mũndũ ta mũthuri arĩ mũciĩ. Anake aya rĩrĩa mona mũndũ ona wĩra handũ atũraga mũkawa-inĩ nĩkuo arĩaga, rĩu nĩ tũramaruta ũhoro wa mũndũ no aikare nyũmba na erugĩre tũirio tũrĩa tũiganĩire na twagĩrĩire twa kũmũthondeka mwĩrĩ, ona kũmabundithia gũthĩnja mbũri. Nĩtũthĩnjĩte mbũri na makona mbũri ĩthĩnjagwo atĩa, tũkamonia rĩu tũramonia nginya ona ũrĩa mũndũ angĩthondeka indo iria ikĩrĩagwo thĩinĩ wa mbũri. Kũringana na atabarĩri a mĩhang'o ĩno hamwe nao ndagĩtarĩ John Ngera marĩ na Peter Kimondo nĩ atĩ andũ aingĩ ethĩ matiũĩ maũndũ mamwe ta gũthĩnja, rĩu makĩoya mweke ũyũ kũmonereria. Kwĩna skills nene ta rĩu twambĩrĩirie harĩa ha gũthĩnjĩra na skills icio nĩ marakenera mũno onao makĩmenya tondũ aingĩ matiũĩ na nĩ marĩkorwo marĩ mĩciĩ-inĩ gwethwo anake a gũthĩnja kwage, so tũgakena tũkĩmonia skills gwĩkagwo atĩa, mbũri yathĩnjagwo ĩrutĩtio nakũ, yainamanagio atĩa, rũa rwarutagwo atĩa. Mũndũ ũcio angĩthiĩ erũgamie handũ no ahote gũikara ta mũthuri thĩinĩ wa bamĩrĩ yake, no ahote gũikara ta mũthuri ũngĩhota gũtara mũndũ ũngĩ, no ahote gũikara ta mũthuri ũngĩaria handũ harenda gũcokio kĩũria kĩa mũndũ ũrorio gũthĩnjagwo atĩa. Mwanake nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya gũthĩnja. Wa mbere ti atĩ nĩ mwabatara mũndũ wa gũthĩnja ũgathiĩ gwetha andũ athĩnjia mbucĩrĩ, endia mbucĩrĩ kana athuri angĩ nakũu. Aca, ũbatiĩ onawe gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, kĩga kĩa nyama gĩkĩ nĩ kĩna, kĩga kĩna, gĩkĩ nĩ kĩga kĩna, gĩkĩ nĩ kĩga kĩna na gĩbatiĩ kũrĩo ũũ. Najifunza kupika chapati na sikuwa najua. Naweza fungua kabiashara ambayo naweza kupata mapato na itanisaidia kimsingi. Muoroto nĩ kũmateithĩrĩria kũgĩa na ũmenyo ũrĩa ona mangĩhota kũgĩa na gĩthũkũmo na makahota kũramata bamĩrĩ ciao wega. Maugĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩkoretwo na ũguni mũnene amu kũrĩ na gĩkundi kĩa arũme matiganĩirie mũtugo wa ũnyui wa njohi na makanjĩrĩria kwĩyaka rĩngĩ. Ĩno nĩ mĩhang'o ya kũharĩria iruga na ona thengia gũkorwo magĩteithĩrĩrio kũrũngĩrĩria mĩtugo, gĩkundi gĩkĩ kĩa anake aya no makoretwo makĩonererio maũndũ matiganĩte mangĩteithia mũtũrĩre-inĩ ta gũthĩnja, amu ona gũthĩnja nĩ kothi. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Karũga gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.